Mweri wa 11 mwaka wa 2012 nĩ ihinda Teresia Wanjiku atakariganĩrwo rĩrĩa ambĩrĩirie gũikarania na mwendwa wake arĩ na matanya ma kwĩgira na mũciĩ, no mweri ũmwe thutha kĩhiko gĩake gĩkĩgũmĩrwo nĩ ngucanio na mũthuri wake agĩtiga amũthecanga na homa mũtwe. 2012 mweri 19 mũirĩtu wakwa nĩ athecirwo na theci nĩ mũrũme agĩkira hau na akĩhinga maitho, atwarwo Gĩthumo akĩregwo, agĩtwarwo Kenyatta, atwarwo Kenyatta agĩtwarwo ICU ahingĩtio maitho atekwaria, akĩnina ICU mweri ũmwe, agĩcoka akĩrutwo hau agĩtwarwo wodi akĩnina mĩeri 4. Thutha wa gũikara mĩeri 5 thibitarĩ gũtarĩ kĩhonia, mami wao akĩmũinũkia na rĩu nĩ mĩaka 5 mĩhĩtũku Wanjiku atarĩ aria tiga o gũkoma gĩtanda-inĩ gĩkĩ atarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra. Ndũndũ ehotagĩra mabataro make mothe, ndahotaga kwĩhe irio na ndathiaga kahinda ndĩmohaga ndaipa hingo ciothe. Rĩu niĩ ngaigua ũndũ ũcio ũnditũhĩire mũno. Akĩaria rĩrĩa aracereire mũciĩ ũyũ mwena wa Gĩthũrai, mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu Gathoni wa Mũcomba nĩ akũmithĩtie njũkanĩrĩro cia kĩmĩciĩ, akiuga nĩ icũngĩrĩirie ikuũ nyingĩ makĩria mũno thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Wa mbere ngacaya mũno ndĩ ta mũtumia nĩ tondũ wa maũndũ maya ma haro cia kĩbamĩrĩ ici iratũma nginya rĩu mũndũ akinye handũ atĩ nĩ ekũgera mũndũ ngero amũrage. Mĩeri ta 2 mĩthiru nĩ twĩrĩgĩte gũthikanana na haha mwena wa Wangigĩ nĩ ũndũ wa mũndũ kũraga mũtumia na ciana gacoka gathia akeyũraga. Rĩu nyina wa Wanjiku nĩ ikĩtie ikaya kũrĩ andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria na njĩra o ciothe nĩguo ahote gũtungata mũirĩtu ũyũ wake. Angĩkorwo no he mũndũ ũngĩhota gũthaĩrĩra ũhoro ũyũ wa mũirĩtu ũyũ na kana gake, no na niĩ mwene ndigua ndĩna hinya, nĩ matukũ macio mothe njikarĩte nĩ njiguaga njũrĩtwo nĩ hinya mũno, nginya ngĩgĩa na kĩriganĩro ndiũndũ hotaga ingĩĩkĩra mwega. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ Wanjiku arĩ na mwana wake ũrĩa onake wagurarire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.